Thengiũ mũno mũrori wa Monica Diani YouTube, Jehova Ngai arokũrathima, Ngai witũ arokwenda na Ngai witũ agũtũrie gwake. Nĩ ũrangenia, nĩ ũrĩa ũra share, ũga subscribe, ũga comment, Ngai wa muoyo arokũrathima na akwende mũno. Nĩ ngenetio nĩwe na nĩ tondũ wa gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ andũ aingĩ, na ũhoro ũyũ ũgakinyĩra andũ aingĩ, koguo Ngai wa muoyo arokũrathima. Na rĩu ningĩ nĩ ndoka, na ndoka twarie ũhoro wa gũtũmanĩrwo nĩ Jehova Ngai. Ngai witũ nĩ atũmanagĩra endwa ake, Ngai witũ nĩ atũmanagĩra ndungata ciake, arĩa maikara mamwetereire, arĩa maikara mamwĩhokete, Ngai witũ nĩ amatũmanagĩra. Rĩrĩa Ngai arenda gũtũmanĩra mũndũ wake, hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo atete mwĩhoko, hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo atete kĩrĩgĩrĩro, hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo aiguĩte haha nĩ nginyĩte mũico. Werora ũguo ũkona Ngai ndaranjigua, Ngai ndaranjĩtĩka, nĩ ndĩrahoya, nĩ ndĩrehinga, nĩ ndĩreka maũndũ mothe na Ngai witũ ndaranjigua. Ti ta Ngai araigua mahoya marĩa ndĩrahoya, ti ta Ngai arona maũndũ marĩa ndĩragerera, no Ngai witũ nĩ onete, Ngai witũ nĩ oĩ, Ngai witũ nĩ aiguĩte, na Ngai witũ nĩwe ũhingagĩria ndungata ciake. Ndĩrenda gũkwarĩria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Elijah, Na nĩ mũndũ wagereire mbara nene mũno mũno makĩria, ĩrĩa ageretio nĩ mũndũ wetagwo Ahabu na mũtumia wake. Na ĩrĩa Elija nĩ tondũ arĩ mũnabii, agereire moko-inĩ ma andũ aya, na ruo-inĩ rwa andũ aya, korwo nĩwe wĩ mũndũ ũguo nĩ ũngĩonire Ngai ũrĩa ndungataga ti ta Ngai ũkoragwo kuo. Maandĩko maigaga ona hĩndĩ Elija orire, Agĩthiĩ agĩkoma handũ rungu rwa mwethia, na akomete mũraika wa Ngai akĩmũkora na akĩmwĩra nĩkĩ ũreka gũkũ? Nake Elija gũtarĩ na ũndũ ũngĩ, amwĩrire niĩ gũkũ njũkĩte ndĩrirĩirie we Ngai ũnjũrage. Nĩ harĩ hĩndĩ Ngai atũmanagĩra mũndũ wake na amũtũmanagĩra ruo-inĩ, maithori-inĩ, kĩeha-inĩ, kũnyamarĩka. Tiga kuona gũkinya mũico, tiga kuona kũrwo nĩ hinya, tiga kuona kũrwo nĩ thayũ. Ona haha ũrona ka ũkinyĩte mũico, haha nĩho Ngai witũ arenda gũgũtũmanĩra. Elija anyamaririo nĩ Ahabu na nĩ mũthamaki, nake Elija nĩ mũnabii, agithio nginya thayũ wa gũtũra, ona kaba we mwene atuĩke wa gũkua. Mũraika oka akora mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, amũringaringa, amwĩra ũkĩra, rĩa na ũnyue tondũ nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ. Jakubu wa Isaka arathimwo nĩ baba wao, nerwo wethi kwa mamaguo Labani ũgacarie mũtumia wa kũhikia. Jakubu oya njĩra na athiĩ. Maandĩko maigaga Jakubu e kũu werũ-inĩ, gũkĩgĩa agĩthũĩrwo nĩ riũa gũkĩgĩa na nduma, na e werũ-inĩ. Werũ-inĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo, werũ-inĩ gũtirĩ irio, werũ-inĩ gũtirĩ maĩ. Na igũrũ wa gũkorwo e werũ-inĩ, nduma nĩ yamũhovanĩria. He hĩndĩ nduma ĩngĩkũhovanĩria, wone Ngai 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 ka atonaga kĩrĩa wĩkaga. Ka ũtungata ũrĩa ũmũtungataga, ka ataũkenagĩra. Hau tiho mũico waku. Hau tiho mũico waku. Ũmũthĩ Ngai nĩ aragũtũmanĩra. Ũmũthĩ Ngai nĩ arakwarĩria. Hĩndĩ ĩyo Jakubu arĩ werũ-inĩ, maandĩko makiugaga akĩoya ihiga rĩrĩa onire kũu werũ-inĩ, agĩtira narĩo nĩgetha one toro. Ndiũĩ mũndũ angĩtira na ihiga atĩa, ona ndiũĩ kũngĩhotekeka atĩa wĩtire na ihiga na gũtiga atĩ nĩ ũgũkoma. Ta rora mĩnyamarĩko-inĩ ĩrĩa yarĩ na Jakubu werũ-inĩ ũcio. Ta rora mĩnyamarĩko yarĩ na Jakubu ũtukũ-inĩ ũcio. Rora gũthĩnĩka, rora kũgiĩka kũrĩa kwarĩ na Jakubu. Nĩ ndungata ya Jehova Ngai e werũ-inĩ. Tugaga Ngai wa Iburahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Jakubu ũyũ nĩwe tũrarĩrĩria ũhoro wake. Nĩ ekorire nduma-inĩ, nĩ ekorire riũa-inĩ, nĩ ekorire thĩna-inĩ, nĩ ekorire mbara-inĩ. Ũyũ nĩwe Jakubu ũrĩa tũrarĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai twĩrohe ũgoci mũno makĩria. Akinya oya ihiga nĩgetha etire nĩgetha one toro. Ndiũĩ harĩa we ũrĩ, ndiũĩ ũkinyĩte ha, ndiũĩ wĩ werũ-inĩ ũrĩkũ, ndiũĩ nĩkĩ ũretha wĩtire nakĩo, no nĩ wona ruo-inĩ rũrũ Maithori-inĩ maya, mbara-inĩ ĩno yothe, Jehova Ngai e haha hakuhĩ nawe. Nĩwe ũgũkuonera kamuto ga gũkomera, tondũ nĩũĩ wega mũno ihiga rĩtingĩakomeirwo. No Jehova Ngai e hau, no atũme ihiga rĩu rĩtuĩke sponge, ũkome na ũiganie toro. Jakubu agĩkomire. Maandĩko maigaga, hĩndĩ ĩyo Jakubu agĩtira na ihiga, agĩkoma akĩrota. Ũreciria warĩ toro oro ũguo? Warĩ nginya toro warĩ na kĩroto. Na nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ ekũrota, no nginya akorwo nĩ egũkomete gatoro kega. Jakubu nĩ akomete gatoro kega ga gũtũma arote. Na kĩroto kĩrĩa Jakubu arotire, onire ngathĩ nene mũno yoka yaturumithio mbere yake. Agĩcoka akĩona araika mambataga arĩa angĩ magĩikũrũkaga. Na harĩa igũrũ wa ngathĩ ĩyo, Jehova Ngai aikarĩte harĩa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai twĩrohe ũgoci mũno makĩria. Jehova Ngai aikarĩte harĩa igũrũ. Hĩndĩ ĩyo nĩyo Ngai witũ arĩirie Jakubu, akĩma nĩ ngakũrathima, ona ruo rũciaro rwaku nĩ ngareka rũthereme, nĩ rũgathegea na mĩena yothe, na rũgongo, na itherero, na mwena na mwena. Ciarĩ ciugo cia Ngai na Jakubu. Amũtũmĩire kĩroto-inĩ amũtũmĩire araika harĩa Jakubu akinyire mũico. Mũico-inĩ waku nĩho Jehova Ngai arenda gũkĩra. Ruo-inĩ rwaku nĩho Jehova Ngai arenda gũkĩra. Kũmomoka-inĩ kwa mũciĩ waku, hau nĩho Jehova Ngai arenda gũkĩra. Maithori-inĩ maku, kĩeha-inĩ gĩaku, ruo-inĩ rwaku, hau nĩho Jehova Ngai arenda gũkĩra. Ndũthirĩte. Jehova Ngai ndarĩ aratamũka kiugo gĩa kuga nĩ ũthirĩte. Ndarĩ araiga. We nĩwe ũreyona we wĩ mũthiru, andũ nĩo marakuona wĩ mũthiru, andũ nĩo marakwagĩra mwĩhoko, kwa Ngai mwĩhoko waku ndũthengete, mwĩhoko waku ndũthirĩte. Ngai witũ aroheo ũgoci mũno makĩria. Ngai nĩ aroka gwĩka maũndũ manene na maũndũ mega nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo. Na Ngai witũ nĩ okaga mũno rĩrĩa mũndũ e ruo-inĩ, rĩrĩa mũndũ e magerio-inĩ, rĩrĩa mũndũ e mathĩna-inĩ. Rĩu ũraigua nĩ ũrokĩrĩrwo mũno na ũkaga mwĩhoko na ũkaga kĩrĩgĩrĩro, Ngai e hamwe nawe. Guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai twĩroneneha mũno makĩria. Thĩna-inĩ wa Jakubu nĩho Ngai amwarĩirie. Gũkinya mũico kwa Jakubu nĩho Ngai amwarĩirie. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte we ũkinye mũico. Ndiũĩ we nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera, no Ngai ũmũthĩ nĩ aragũtũmanĩra atĩ maruo-inĩ maya ndũkamagerera rĩngĩ, maithori-inĩ maya ndũkamagerera rĩngĩ, kĩeha-inĩ gĩkĩ ndũgakĩgerera rĩngĩ. Ngai witũ e hamwe nawe nĩgetha akũnyamarũre. Njiaro ciaku Jakubu nĩngacitua rũrĩrĩ rũnene. Mũndũ wĩ werũ-inĩ, mũndũ wĩtirĩte na ihiga, mũndũ wĩ nduma-inĩ nĩho araherwo kĩrĩkanĩro nĩ Jehova Ngai. Ruo-inĩ rwaku, maithori-inĩ maku, kĩeha-inĩ gĩaku, nĩho Jehova Ngai arenda gũkũhera kĩrĩkanĩro. Erire Jakubu, nĩngũtwarana hamwe nawe. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ngahingia irĩkanĩro iria ndanarĩkanĩra nawe. Niĩ ndĩ Jehova Ngai, niĩ ndigagũtiganĩria Jakubu. Nitatembea pamoja na wewe, nitakuongoza. Thabarĩ ĩno ndũgũthiĩ wĩ iki. Niĩ nĩ niĩ ngũtwarana hamwe nawe. Na nĩ ũĩ ũrĩa ũraria nĩ ũtheri. Koguo nduma-inĩ ĩrĩa Jakubu arĩ, kwĩna ũtheri ũkwanjũkana nake kuma hau. Rĩu nũ ũngĩkĩhota kũhota Jakubu mbara-inĩ ĩrĩa yothe angĩrũa, angĩkorwo Jehova Ngai e hamwe nake? Arama ngũtwarana hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. Nĩ wona we ũraigua ndingĩkĩra haha, ndingĩthiĩ na mbere, Jehova Ngai nĩ arakwĩra nĩ ngũtwarana Hamwe nawe. Thabarĩ ĩno ĩngĩ ũtigarĩrĩirie, Jehova Ngai nĩ aratwarana hamwe nawe. Jehova Ngai nĩ arakinyũkithania hamwe nawe. Na andũ manaingĩra mbara-inĩ nditũ, Jehova Ngai ndakiraga. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga kũruta ciana cia Isiraeli kuma bũrũri-inĩ wa ũkombo, aigire ndikũmĩgeria njĩra ĩno nguhĩ, na nĩgetha mũtigacemanie na thũ cianyu, itũme mũhũndũke mũcoke kũrĩa ndamũrutire. No nĩ ngũmũgeria njĩra ĩno ndaihu na nĩ ngũtwarana hamwe na inyuĩ. Maandĩko maigaga ciana cia Isiraeli itongoretio nĩ Musa magĩkinya handũ harĩ na iria, gũkĩaga mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Gũkĩaga kĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ na mbere. Gũtiarĩ na ũndũ ũngĩ, ciana cia Isiraeli ci mũico. Ona nginya Musa we mwene nĩ akinya mũico. Arora thutha wake, onire thũ ciake. Na Firaũni okĩte kũmanina. Na mbere yao nĩ iria. No Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ciana cia Isiraeli hamwe na Musa. Gũtirĩ ũndũ wĩ bata ta Jehova Ngai atwaranĩte nawe. Magerio-inĩ na ruo-inĩ ruothe rũrĩa ũrahĩtũkĩra, ĩra Jehova Ngai twarana naniĩ. Maithori-inĩ maya twarana naniĩ. Ruo-inĩ rũrũ twarana naniĩ. Kwaga ciana gwakwa twarana naniĩ. Biacara gũthũka, kwaga wĩra twarana naniĩ. Kwaga mũciĩ twarana naniĩ. Kũmenwo na gũkĩrĩrwo twarana naniĩ. Kũrĩa guothe ũrarĩrĩrwo ĩraga Jehova Ngai twarana hamwe naniĩ. Tondũ watwarana na Ngai no arĩkũhonia. Mĩaka 38 mũndũ atũrĩte akomeire kĩbarĩ. No rĩrĩa Jesu okire erirwo oya tu kĩbarĩ kĩu gĩaku na wĩtware. Ndirabatara we ũthiĩ iria-inĩ, apana. Ndirabatara we ũgethambe na maĩ, aca. We oya kĩbarĩ gĩaku tu wĩtware, tondũ kũhonania kwarĩ thĩinĩ wa Jesu. Kĩrĩa gĩothe ũrenda gĩ thĩinĩ wa Jesu. Ta wĩhoke Jesu, wone ũrĩa Jesu Kristo egũgwĩkĩra. Wone ũrĩa Jesu Kristo egũkũrũĩrĩra na akũhotanĩre. Nĩ andũmĩte nĩ ruo rũu ũragerera, nĩ maithori marĩa ũrahĩtũkĩra. Ngai witũ nĩ andũmĩte. Ndĩrenda ũthiĩ hamwe na niĩ ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa mbere 17 rĩraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Elija Mũtibishi wa arĩa matũũraga marĩ ageni Gileadi agĩkĩra Ahabu atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake-rĩ, gũtigacoka kũgĩa ireera rĩa mbura o na kana mbura mĩaka ĩno tiga o ta ũrĩa ngaiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩrĩra, akĩĩrwo atĩrĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro, ũkehithe karũũĩ-inĩ ga Keruthi, karĩa ke mbere ya Jorodani. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ũkanyuaga maĩ mako, na nĩnjathĩte mahuru makũrehagĩre irio ho. Nake agĩgĩthiĩ agĩgĩka o ta ũguo uuge wa Jehova watariĩ. Nĩ ũndũ nĩ aathire agĩtũũra karũũĩ-inĩ kau ga Keruthu, o kau karĩ mbere ya Jorodani. Namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ, na mũgate na nyama hwaĩ-inĩ. Nake akanyuaga maĩ ma karũũĩ kau, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ matukũ mathiathia, karũũĩ kau gakĩhũa, nĩ ũndũ gũtiarĩ na mbura bũrũri-inĩ ũcio. Maandĩko maratwarĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo Elija. Elija nĩ akora mũthamaki nĩ tondũ Ahabu nĩ oragithĩtie anabii othe. Na gũgakinya wega atĩ Elija Nowe tu mũtige. Na nĩkĩo nginya Elija arakinya handũ akerirĩria gũkua. Tondũ arega handũ anjũragwo nĩ guoko kwa Ahabu, kaba we Jehova Ngai tu ũnjũrage. Akĩũragĩte ndungata ciaku ciothe. Nĩ kũrĩ ndungata igereire ruo. Nĩ kũrĩ ndungata itecekete. Nowe Jehova Ngai nĩ aragũcũthĩrĩria. Na Jehova Ngai ena kanya ga gũkũrũĩrĩra na ga gũkũgitĩra. We ũrona oro haha ũrĩ, no menya kwĩna andũ manathi kũndũ makĩenda gũkũhukia, makĩenda ũthire na makĩenda gũkũnina. Kwĩna mbara ingĩ Ngai anarũa e thiri-inĩ cikwĩgiĩ na hihi ona ingĩ ndũĩ. Kwĩna maithori Ngai anakũgirĩrĩria ndũkae kũrũa, ndũkamarĩre na hihi ndũmoĩ. Kwĩna mbara anagiria ũrũe na we ndũĩ. Kwĩna ithandũkũ rĩa gĩkuũ gĩaku Jehova Ngai anoya ũguo akeheria na we ndũĩ. Daudi aiga atĩ ona nĩ atũmaga araika ake rĩrĩa ndĩ toro. Mĩrimũ ĩrĩa ĩikagio na nduma na mĩguĩ mathengerie. Ta ma kaingĩ ona ndũkoragwo ũkĩmenya. No Jehova Ngai akoragwo arũgamĩte ithenya rĩaku akũrũĩrĩre, akũhotanĩre na akũgitĩre. Ũra complain oro maya na angĩkorwo nĩ ũĩ marĩa arũĩte thiri-inĩ, na angĩkorwo nĩ ũĩ gĩconoko kĩrĩa agũthengeirie thiri-inĩ, na angĩkorwo nĩ ũĩ ruo rũrĩa rwaku anathengeria thiri-inĩ, gũthira gwaku kwanendwo nĩ andũ aingĩ, Ngai akarũa mbara ĩyo e thiri-inĩ. Elija ona ũrĩa maũndũ marathiĩ, akora mũthamaki na amwĩra wega, gũtigacoka kũgĩa irera rĩa mbura ona kana mbura, haleluya, nginya niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka gũkũ na nĩ ndaimagara. Ena ruo rũingĩ mũno mũnabii wa Ngai, ena ruo rũingĩ mũno ndungata ya Ngai. Akiumagara na agĩthiĩ handũ karũĩ-inĩ nĩgetha agaikare ho. Ciugo cia Jehova iramwĩra ũũ, nĩ ndũmĩte kĩhuru, haleluya. Ngwĩrire rĩrĩa mũndũ akinya mũico, Jehova Ngai nĩ amũtũmanagĩra. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Ndoka gũkwĩra wĩra nĩ mũthiru, no nĩ ũkuona wĩra. Ndũrĩ gĩa kũhe ciana, no ciana no ikũrĩa. Ndũrĩ school fees, no ciana no igũthoma. Ndũrĩ rent, no no ũgũikara nyũmba. Nĩkĩo kiugo kĩa Jehova Ngai. Ndũrĩ mbia cia ndawa, no nĩ ũkũhona. Ndũrĩ ciana, no nĩ ũgetwo nyina wa ciana nyingĩ. Ndũrĩ mũthuri na ndũrĩ mũtumia, no nĩ ũgetwo mũthuri wa mũndũ, nĩ ũgetwo mũtumia wa mũndũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Jehova Ngai. Elija erwo nĩ mũgambo wa Jehova waria, niĩ nĩ ndũmĩte kĩhuru gĩkũrehagĩra irio rũcinĩ na irio hwainĩ. Agĩthiĩ agĩikara karũĩ-inĩ. Mũndũ mũtũmanĩre nĩ Ngai. Rĩrĩa Elija aikarire karũĩ-inĩ, ihinda rĩgĩkinya tondũ gũtiarĩ na mbura, karũĩ karĩa gakĩhũa. Hĩndĩ maũndũ mekĩkaga, ũkona ka tarĩ Ngai wakwarĩirie. Ũkarigwo gũkũ nĩ Ngai wandũmĩte? Nĩ ndaiguĩte ĩ mũgambo wa Ngai wega nganjĩrĩrie kĩgongona. Niĩ nĩ ndaiguĩte ũtungata ũyũ ndungataga, hihi nĩ ndaiguĩte mũgambo ũyũ wega? Ũkona ka ũtaũiguĩte wega, nĩ waũiguĩte. Nĩ Ngai ũrenda kwĩgocithia nawe. Nĩ Ngai ũrenda kwĩgocithia na mũtũrĩre waku. Nĩ Ngai ũrenda kwĩgocithia na maica maku. Elija nĩ aiguĩte mũgambo, thiĩ karũĩ-inĩ. Na Elija akiumagara agĩthiĩ karũĩ-inĩ. Na nĩ tondũ gũtiarĩ na mbura, ĩ nĩ Ngai nĩ arĩ na rũtha rwa gũtũma karũĩ kau kage kũhũa. Na githĩ kũrĩa werũ-inĩ ndatuthũrĩire Hagai gĩthima. Hau Elija arĩ, angĩakĩmũtuthũrĩire gĩthima. Gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka. He hĩndĩ mũndũ akinyaga ũkarigwo na ũyũ nowe Ngai ũrĩa, nĩwe Ngai ũrĩa wekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ahana Ngai egwĩka? Nĩ egwĩka. Andũmĩte ngwĩre nĩ aroka gwĩka na nĩ areka. Ciugo ciakwa cia ũmũthĩ nĩ cia kuga nĩ ũgũtũmanĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ andũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndakwĩra wega ndatũmanagĩra mũndũ rĩrĩa e sawa, atũmanagĩra mũndũ rĩrĩa e mũico. Rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko, rĩrĩa wona mĩaka ya kũgĩa ciana nĩ mĩthiru, hau nĩho atũmanagĩra mũndũ. Na ũmũthĩ nĩ agũtũmanĩire. We ũreyũria, nĩ ndaiguĩte mũgambo ũyũ wega? Ngĩũka kũndũ gũkũ, nĩ ndaiguĩte mũgambo ũyũ wega? Ngĩgĩa mwana ũyũ, nĩ ndaiguĩte mũgambo ũyũ wega? Ngĩthiĩ rũraya, mũgambo ũyũ nĩ ndaiguĩte wega? Ka ndagĩũka rũraya, ndaga maratathi? Ka ndoka rũraya ndaga wĩra, mũgambo ũcio warĩ wa Ngai, na gũtarĩ nganja ndoka gũkwĩra nĩ waũiguĩte wega. Karũĩ karĩa gakĩhũa, Elija agĩkorwo ihinda rĩngĩ. Haleluya! Hau ũraigua kaĩ ũtete mwĩhoko, Ngai nĩ araria rĩngĩ. Akĩrwo rĩu ũkĩra, oya magũrũ thiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa, nĩ ndĩmwathĩte, nĩguo ciugo cia Ngai ciugaga, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa akũheage gĩa kũrĩa. Kũrĩa nĩ kĩuru kĩrathĩtwo kĩage Elija gĩa kũrĩa. Rĩu ningĩ erwo thiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa, nĩ ndĩmwathĩte akũheage gĩa kũrĩa. Elija mũnabii agĩathĩkĩra mũgambo, akĩoya njĩra o Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Agĩkora mũtumia wa ndigwa akĩrogota tũkũ nĩgetha athiĩ akaruge kamũgate ka mũico gake na mwana wake marĩe makue tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Onao marĩ mũico. Makinya, akinya kwa mũtumia wa ndigwa. Erire mũtumia, ndugĩra kamũgate ndĩe. Githĩ nderirwo mũtumia nĩ mwathe? Githĩ nderirwo nĩ Jehova Ngai nĩ athanĩirwo? Koguo ithe ndagĩthiĩ gũgĩtio kamũgate tondũ nĩ gwathane. Mũtumia ũrĩa amwĩrire gũkũ gũtirĩ na kamũtu na karĩa gekuo nĩ gakwa na mwana wakwa tũrĩe tũkue. Na nĩ kwa Elija aretia. He maũndũ mangĩ tũhĩtũkagĩra ũkona ka matararĩ Ngai, mararĩ Ngai, mararĩ Ngai. Anja nĩ atĩ ona maritũha nĩ magĩaga na maimĩrĩra. Ngai ndehĩngĩcaga, hapana. Ona wona ka kũritũhĩte mũno, ũmĩrĩria, ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie tondũ nĩ kũgĩaga na maimĩrĩra. Githĩ ndwathaithire Ngai biũ akũhe handũ ha gwaka mũciĩ? Na ũkĩruta mbeca ciaku ũgĩthiĩ ũgĩkomba, ũgĩetha savings ciaku ciothe, ũgĩthiĩ ũkĩgũra kaburoti, na harĩa wagũrire, ũrĩa wakwendeirie nĩoĩ he bara. Na nĩoĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no gũka kũmomorerwo. Ihinda rĩgakinya ũgoka ũkamomorerwo, ũkanjia gũ complain, Ngai ko ũtoĩ, Ngai ko ũtonete. Ngai ndehĩngĩcaga. Ona ũngĩona ka kũritũhĩte mũno, nĩ kũgĩaga moimĩrĩra ma kĩrathimo ma Jehova Ngai. Ihinda rĩgĩkinya, Elija kwa mũtumia wa ndigwa. Mũtumia akĩona niĩ mũndũ ũyũ ndingĩrugĩrwo nĩ mũndũ mũgima, nyambe ndugĩre mwana. No akĩmwĩra ndugĩra niĩ mbere ũtanarugĩra mwana. Elija akĩrugĩrwo kamũgate nĩ mũtumia ũrĩa. Elija amba atũmwo kwĩ Ahabu amwĩre gũkũ gũtikagĩa na irera rĩa mbura na ciugo icio Ngai ahingia. Elija erwo nĩ Jehova nĩ ngũgũtũmĩra kĩhuru gĩkũrehagĩre gĩa kũrĩa ciugo icio Ngai ahingia. Elija erwo nĩ Ngai rĩu gĩthiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa nĩ ndĩmwathĩte akũheage gĩa kũrĩa. Onokorwo gũtiarĩ mũgate, nokorwo gũtiarĩ mũtu wa kũruga, Elija anja nĩ atĩ nĩ arugĩirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa arugĩirwo, mũtu waihũrire ndoo, cuba ũkĩihũra maguta. Matiathĩnire, matiagire gĩa kũrĩa. Mũtumia atuĩkire mũheani wa mũtu na wa maguta itũũra-inĩ rĩu rĩothe. Ngai witũ aroheo ũgoci mũno makĩria. Atũmanagĩra mũndũ rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko, rĩrĩa ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Okaga gũkwĩra nĩ gũkũgĩa njĩra kũrĩa nawe ũrona gũtirĩ. Kũu ũrona gũtirĩ, ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ. Kũu ũrona gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro, ndoka gũkwĩra kwĩna kĩo. Kũu ũthimĩtwo na ũkerwo ndũngĩhona, ndoka gũkwĩra nĩ ũkũhona. Kũu ũgeretie gwaka na ũkona ndũrahota, ndoka gũkwĩra nĩ ũgwaka. Kũu kwanyu andũ matahikaga, ndoka gũkwĩra nĩ ũkũhika. Kũu kwanyu andũ matahikanagia, ndoka gũkwĩra nĩ ũkũhikania. Kũu marĩtwa mau ũtuĩtwo matekaga ũndũ makinyaga handũ makahurunjũka na magathira, magatũra njohi-inĩ, ndoka gũkwĩra we Ngai nĩ egũgũthara, nĩ egũgũtua kĩndũ kũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ egũcenjia mũtũrĩre waku, nĩ egũcenjia maica maku, nĩ egũkũhe gĩkeno, nĩ egũkũhe thayũ na kĩrĩa gĩothe ũmwĩtĩtie ndariganĩirwo nĩ aroka gũkũhe na nĩ aroka gũkũhingĩria tondũ nĩ mwĩhokeku gwĩka ũguo. No ũkenererwo, no ũthekererwo, no kwage mwĩhoko, no kwa Jehova Ngai gũtirĩ kwaga mwĩhoko. Rĩrĩa ũrona ka wĩ thĩ mũno, hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai nĩguo okaga agakwarĩra moko make agakuoya na igũrũ, agakũrathima na akagegia ngoro yaku. Jehova Ngai arokũrathima. Jehova Ngai arogũkenia. Jehova Ngai arokũgegia tondũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio watũmire mbura yure rĩrĩa Elija acokire kũrĩ Ahabu. Ahabu akĩmenya ti-itherũ Ngai wa Elija nĩwe Ngai. Ihinda rĩgĩkinya nginya anabii othe a Baali makĩũragwo nĩgetha Ngai wa Elija atigwo akĩgocwo na kũmenyekanage nowe Ngai. Ngai waku aromenyekana nowe Ngai. Kũromenyekana gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana Ngai waku. Kuma rĩu Ngai arogũtĩithia, arorũgama nawe na arokũhanda. Njĩtagwo Reverend Monica Thiani, hunjagia kanitha-inĩ wa Revelation Power Ministry, we are Dagoretti Center opposite mũkawa wa Clinton Hotel. Mũthenya wa Tuesday nĩ tũkoragwo na huduma kuma thaa 3 nginya thaa 7, Friday kuma thaa 8 nginya thaa 11 na o mũthenya Monday to Friday kuma thaa 7 nginya thaa 8 nĩ tũkoragwo na lunch hour. Na Sunday service citũ cia Sunday cianjagia thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya. Koguo we wĩ hakuhĩ ĩtĩkĩra gũka tũtungate na tũgoce Ngai hamwe nawe. Ndĩrenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũrĩa mũrokire kesha na njĩra ya magegania mũno, tũrona hinya wa Ngai na tũrona Ngai agĩtũtuga na agĩtwarĩria na njĩra ya magegania. Kũrĩ niĩ ti kawaida. Ndakũhoera Ngai akũrathime, akũgegie na agũkenie. Mũthenya wa Thursday ĩno tũrathiĩ, tũgakorwo harĩa Gĩkambura kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 8, nĩgetha tũheane mwĩhoko kũrĩ andũ arĩa morĩire njohi-inĩ. We ũngĩkorwo na kĩndũ gĩaku, ũngĩkorwo na mũtu, ũngĩkorwo na cukari, ũngĩkorwo na mũcere waku, ĩtĩkĩra kũndũmĩra kũrĩ namba ĩno ĩ haha kĩanda ya 0725 161319. Nawe ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ, ĩtĩkĩra kwĩrehe ũtungata-inĩ ũcio wa kũheana mwĩhoko, na nĩ njũĩ ũgĩthiĩ kũhe mũndũ ũmwe mwĩhoko, Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkũrathima, Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkũgegia, na Ngai witũ nĩ.